Rirari ihinda rĩa kĩeha na maithori kũrĩ aikari a taũni ya KENOL Karigo-inĩ mathaa-inĩ ma ũtukũ thutha wa mũtino wa ngari ũrĩa ũrahanĩkire barabara-inĩ ya kuma KENOL gũthiĩ MURANGA. Arĩa mareyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka maugĩte mũtino ũyũ ũrakuruhanirie rori ya kambuni ya KUGIA na ĩrĩa ĩraumĩte mwena wa KENOL ĩthiĩte MURANGA thutha wayo kwaga breki na gũcoka gũte mwerekera, na ĩrĩa ĩraringire makĩria ma ngari 5 na gũcithũkangia. Ngumĩte wĩra njikũrũkĩte nĩguo personal ithano na lori ĩmwe nĩcio ciagĩa mũtino barabara-inĩ. Kwa leo tumesikia hapa Karigo-ini kuna accident imefanyika hapa, accident kubwa, na tumefika mahali hapa. Mkapata kuna gari lori moja ilikuwa imetoka KENOL ikielekea na huku MURANGA na ikasababisha kukosa brake. Sasa ndio imefanya igonge magari zingine, na sasa imegonga magari karibu gari 5 na imeziharibu kabisa. Mũtino ũyũ nĩ ũratigire mũtumia ũmwe akuĩte na angĩ kũgurara, na arĩa maratwarirwo thibitarĩ-inĩ wa KENOL ũndũ ũmwe na Thika. We got information concerning the accident and we actually came, and this is how the situation is. It has been fatal. All we pray and hope ni kwamba wata survive. Kuna wale ambao wamekuwa evacuated, wamepelekwa hospitali. Kwa dakika hii kuna mtu ambaye saa hii ameshaaga, na hiyo ni hasara kubwa sana kwa Wakenya kupoteza mtu kwa sababu ya accident. Rĩu aikari a gũkũ nĩ morĩtie thirikari gũthondeka barabara na kũmĩaramia. Akorwo nĩ kwaramio haramio, ngari yakĩgĩe na raini ĩmwe gũkorwo ĩkĩkua lori iria nditũ na iria ngari iria nini cikorwo cina raini yacio, nĩgetha akorwo nĩ ngari tha icio wona nĩ ciakinya nĩ cia gũte breki nĩ iragĩa na handũ hayo ha kũgerera. Rĩu tũngĩhoya thirikari ĩtwaramĩrie njĩra ĩno tondũ haha nĩ hahanĩkaga mĩtino kaingĩ mũno. Ingĩhire mũno o mũthenya hatiaga ũndũ, either mũndũ wa nduthi nĩ agũthirwo, ngari nĩ cigũthanire. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wenga TV, njĩtagwo Jackson Mwaniki.